MURATA wa Ngai. Eno ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Eno ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Wangai, Nendi Wangai, Nieno Magere, Nendi Wangai, Nendi Wangai, Nendi Wangai, Nieno Magere. Ai, Ngai. Sianyu no nyende gutinda gasika rosianyu no wendi Wangai ukanjira tigwo wendi Wangai ne wendi Wangai ne wendi Wangai nieno magerera ne wendi Wangai ne wendi Wangai ne wendi Wangai nieno magerera eno nyende kwihumba gekiraga fashoni oi mwenelenge gathiaga njaga ngona niasiga imwe no wendi Wangai ukanjira tigwo wendi Wangai ne wendi Wangai ne wendi Wangai nieno magerera ne wendi Wangai ne wendi Wangai ne wendi Wangai nieno magerera. Eno nyende kuriaga maruga-ini
Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Ngai wa moyo aromurathima uretirathi kwambanĩria hamwe na inyuĩ ũrecihandĩte thaa 10 na ndagĩka 12. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa nĩ Mwihoko Muturire-Ini. Karibuni sana kũroka invite kana ukishare
at least tukorwo tukikinyira andu aingi hau nja, tukorwo tukimacokeria Mwihoko Muturire-Ini through the word of God. Karibuni sana na Ngai wa moyo arothiania hamwe na ithuĩ. We ask for connection from above. We also ask for connection from God. Tukorwo tugi-connect na inyuĩ, ona inyuĩ mukorwo mugi-connect na niĩ, tukorwo tuki-encourageana kana tugikirana hope rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Hatuwezi peke yetu, na nikio tufatarainie ama tunahitajiana. Yes, be a friend's keeper, be a sister's keeper, be a brother's keeper. Kwa hivyo karibuni sana au rĩngĩ gakoroge welcome thĩinĩ wa tabarĩra itũ Mwihoko Muturire-Ini. Mũririkane twĩ live mwena wa Facebook ona mwena wa YouTube. Karibuni sana na Ngai wa moyo aromrathima. My cameraman msimjango mote arangenia, niko tuna furaha. Yes, mina producer John Kush ona twaitia connection kuma gitini kia onene kuma hari Ngai. Akorwo na connection nao onao makorwo makigia na mwihoko ringi. That is not the end. That pain is not permanent. Kwina maundu ma gucenjia miturire-ini itu. I also believe ati Ngai ni akoragwo ena purpose iguru wa muturire wakwa kana muturire waku. Ngai ni akoragwo na purpose, na iko siku agakorwo wa kuhingia purpose kana kiraniro kiria gietumire akorwo agikurehe thino kana muhura uyu wario. Karibuni sana, reke ituhoye, reke itwambĩrĩrie na ihoya niguo Ngai akorwo agithiania hamwe na ithuĩ. Na muthenya ũmũthĩ turenda kwarĩrĩria kana kwarĩrĩria friendship, arata aria tukoragwo nao, arata aria maturigicĩirie. Yes, ona murata no akorwo ari sister yaku kana brother yaku. Koguo today it's all about friendship. Reke ituhoye and then tugucokerie na topic itu ya muthenya ũmũthĩ. Tuone arata mangĩtũteithia atia, arata mangĩcokia mwĩhoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atia, na ni atia mangĩthũkia. Kwa hivyo karibuni sana. Mungu Baba, tumekuja mbele zako tukiwa tumenyenyekea jioni hii Jehova Jireh, tukisema ni asante, sifa na shukrani ziweze kukurudia. We ask for forgiveness, my God, yale ambayo tumetenda tukijua na pia tusitojua Jehova Jireh. Mahali popote ambapo tunaweza kuwa tumekanyangisha miguu yetu na hapa kukupendeza Jehova Jireh, tunaomba msamaha. Yale yote ambayo tulishika na mikono yetu ambayo hayakukupendeza Jehova, tunaomba msamaha. Yale yote ambayo tulinena na vinywa vyetu, yale yote ambayo tulisikia na masikio yetu na pia kutazama na macho yetu Jehova Jireh, tunaomba msamaha kutoka kitini chako cha enzi. Maana wewe ndio ambaye huna samehe kwa ukweli, hakuna aliye kama wewe na tutaiona mwingine kama wewe. Sifa na shukrani ziweze kukurudia Jehova. Jioni hii leo tutakapokuwa tukiongelea kuhusu marafiki, eza kutusaidia so that we can choose our friends wisely Jehovah God. So that even their season in our lives will be ending. May you be there to comfort us. May you be there to help us understand that it's the season for them to be in our lives has ended. Eza kuwa pamoja nasi, eza kuendanisha pamoja nasi hadi tutakapokuwa tukifika tamati ya show ya siku hii leo Jehova Jireh. Maana hakuna aliye kama wewe na kutawahi kuwa na mwingine kama wewe. Tuma sifa na shukrani ziweze kukurudia siku zote milele na milele Jehova Jireh. Sifa na shukrani ni zako na zitazidi kuwa zako, maana wewe ndio mwema, wewe ndio Mungu mkuu Jehova Jireh. Hakuna aliye kama wewe, El Shaddai, hakuna aliye kama wewe. Sifa na shukrani ni zako milele na milele. Wale wote ambao wako pale nje wanasikika na maraigwa tamatagi kinyo kiarigi mwathani, reke hoino yokro return point ya mitorire yao through the songs that tukukoro tukithaka TV ne ito Ngai. Reke shikoro na impact theni wa mitorire ya doa a viewers a Theophilus TV. Koroke maririkana, koroke mathuthurie ugithuthuria ngoro ciao na meciria mao Ngai, maigwe retha aria mafati kuigwirwo tha, koroke maharurukiria matumathayo aria mafati matumathayo. Tondu we Ngai mwega na we Ngai muheka kumahinda mari mothe. Ngumo na ugoshiro tora igucokereire ona riri turathi kwambaniriria show ino Ngai. Viewer we haria mwena wa Facebook kana mwena wa YouTube, koroge mwikira hinya na umuhe mwihoko ringi ati kwina muthenya ugoka agakena ringi, kwina muthenya ugoka agakorwo agithathaiya ritwa riaku. It's not all about pain in this life. Tondu kwina season irigoka muturire-ini wake, it will be about joyful, it will be about joy, they'll be singing bundles of joy. There's a season of blessing in their lives Jehovah God. Tondu we Ngai mwehokeku na uhingagie ciraniro ciaku Ngai. Toni undu ugo twakwihoka hoino uyu wa umuthi, twakunegereria miturire itu, maurito maria mothe tugikorwo turacemania namo, all the challenges that we may be facing my God,
twarengenerio na kuri gwaku Ngai. We give it unto you, Jehovah God. Take over, Jehovah God. Take over our lives. Take over show ino ya Mwihoko Muturire-Ini Ngai. Through me, may you restore someone's Mwihoko. May you restore someone's life, Jehovah God. Todo we Ngai mwega na we Ngai mwega. Twahoya ona witikia. Amen, amen, amen. Muremi wa maundu maingi Njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda Aria baba muria horo na iritũ baba muriaga na ciana cia ngenge Ndiratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani Roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria Roho tũthiĩ nake Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa Kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Mukona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ Nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ Korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ Na arĩa mamenete Roho makahĩa nginya tene Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Kaini ya kĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro gĩa kathabina Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena Ũguo nĩguo gũgakenwo Nĩ njamba iria ikahota thĩ
nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũtho
geto iguru liakwa ukahotana buru ibara doira mbareno negeretie nemeto negeretie nemeto Shokia miaka yetu iliyopotelea chini iliyoliwa na nzige trameshoki kana trashokia miaka yo in Jesus mighty name. Mwathani Jesu Kristo arogoshwo mahinda mari mothe go krogio ya kanyaga ka orege krokya mukira ngaithi ore hothe uranyamukira ore wewe hau muci wira-ini ona farafari-ini ugi travel you ask for safe journey wewe hau wira-ini may God ngai akuonekanire thiini wa biashara yaku ngai wa moyo aromurathima muno tumwendete guku thiini wa Theophilus TV murata wa ngai na tundu turi arata ngai ri ndimuragia kiuria kimwe are you a friend to Jesus wewe murata wa ngai kweri kana ukuragwa arata itu na nduri murata wa ngai aba ukoro murata na ngai niguo ukoro arata itu ngai wa moyo aromurathima ngakorwo ngimunyita ogeni oringi thiini wa tafarira ya Mwihoko Muturire-Ini hamaritwo ngaitwo anije ndona cihandite thaa 10 na ndagika 29. Yes, ngai wa moyo aromurathima tuga topic itu ya muthenya wa umuthi igukorwo it's all about friendship kana arata aria tukoragwo nao they tukoragwo tuna arata maybe ukona kana out of the blues murata ucio ni agukirire gutire kindu mwekanire no agigukirire na ikakuwa hivyo permanent mutiaraga ginya muthenya uyu wa muthenya na gutire mwari arata biu na gutire kindu mwekanire we want to see niki gikoragwo githi na mbere ati arata tacio mukaga wana tunata conversation at once niki gukoragwo githi na mbere at times ugakora muturire waku wina turn point kana muturire waku ni washenjia urashemania na maundu matiganite what is there niki gikoragwo githi na mbere that's what we want to see na before twambirire kana tukorwo tukelan niki gikoragwo githi na mbere tukorwo tukiingira thiini wa Bible ndimwiraga thomaga ibuku-ini ndienda kumurehera matu kana kuga maundu matareho koguo ri muthenya umuthi turathoma ibuku ria Proverbs chapter 18 verse 24 na roho ntuguthi thiini ningi wa Proverbs chapter 19 verse 20 Proverbs chapter 18 verse 24 ni ndimura thoma na githungu no ndirio class kana lesson ine ya guthoma kumenya guthoma gikuyu cameraman wakwa arathikira ndaugo wathikaga uhindo kana umuthenya ndaugo guguo ri ngai no akondaithia yes Proverbs chapter 18 verse 24 irauga atia a man of many compassions may come to ruin but there is a friend who sticks closer than a brother. A man of many compassions may come to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother. Yani kwina murata ukoragwo nere twetaga best friends. Yani makoragwo nawe hingo ciothe. Rĩrĩa ũrarĩra rĩrĩa ũrakena. They are more to stick closer than a brother ũrĩa mũciaranĩirwo nake. Kwina arata tacio ni utumitaga maybe family friends or my best friend yani they're always there for you no matter situation area ugikorwo ukigerera haya ndrenda tumi compare na Proverbs chapter 19 verse 20 onayo tuiguo niguo tukorwo tukiwekera comparison kana tukorwo tukishikanisha irauga ati listen to advice and accept instructions
that you may gain wisdom in the future. Hallelujah. Listen to advice and accept instructions that you may gain wisdom in the future. Mwathani arogosho. Dikani mwa connect kedo how. Yes. It's about that friend. It's she or he. It doesn't matter. No kurore muhorega wa Sarah kana muhorega wa Abraham. Yes. A female and a male. It doesn't matter ni murata wa which gender. No ni murata kurago ho. Riria wena thina. Riria ugokena. He or she akorago nawe. He go shield. Na tureda kumenya niki at times maybe niwe oragia. Dari na murata muna. Akirira na kegirira wo tire kedo twekanire. But omothe tureketie kuona ati kuragwo ire season kana muturiro uyu witu kuragwo na season wa mambo yote kana maundu mothe makoragwo na season thini wa mituriro itu. Nikio ndamwire kukoragwo na season yaku ya kurira, rucio ni season yaku ya gukena. Kugo na aratari nitumenyete kana nimenyete ne deketie kumenya ona ni makoragwo na season. Gaya amare haga thini wa miturire itu with a reason. No oro ni makoragwo na season yao. Kugo maybe higo mwakiranira na murata na mwakoro kwa kupoteleana. Ikoragwo ire season yake maybe ni athira thini wa muturire waku. Gain a new friend. Kana mutire moyo rino ni jeyoragia muno. Maybe dari na murata muna. Akekirira na ni utire kedo twekanite. Agekira uguo. Na ikakuwa hivyo permanent. Still now maybe mutire mwaraniria. Na every day nitukoragwo tura make new friends. We meet new people. Ari marakro tukama impress na tukama itikira miturire into as a friend. Kugo ni deketi komenya God put people in your life with a reason. And also there is a season. Kwena season yao. Kugo maybe murato shumwa kiraneire yare season yake. Maybe he was or she was closer to you more than your brother. Areho onagukira family yako. No riri. Gayaratu ira ngukurago na season. Maybe season yake ni athirire. Duramenya niki Ngai aiguite. Utaiguite. Duramenya niki Ngai onete thini wa murato ucio waku. We ndu ataukiro. Nikio Ngai arengire that friendship. Kana kirega communication yaku nake. Kwina maundu maingi, we are humans. But we only see where our eyes can reach. Tutionaga how bere. Tutitaukago. Most of the time, tutire na umenyo ucio wa gutauko. No Ngai ni ari. Ngai maybe ni athuthurie ngoro yake na meciria ma murata ucio waku. Akimenya mari araguthugundira. Kana Ngai ni amenyire aya mathi na mbere gukorwo friends. The future won't be better. The future won't be the way I want it to be for this person. Ngai ni aiguire kana nionire kire tonire. God sees ahead of us. Na ni aiguaga ona maria maragerio hithoini. Kugo maundu mamwe kana friendship imwe ithiraga. Tondu Ngai ni akoragwo ena gitumi. Not one maybe okoro maybe we ukokwali relationship. We tamuthuri kana mutumia kana ona mwiretu na mwanake. Relationship onayo ni athira uguo. Gutire kindu mwekana. Ni athira. Some things tunagashiri and so unfair. Tokona it's so unfair maybe mundu munakodiga. It's so unfair for this relationship to end. It's so unfair for me to get a divorce kuma hari muthuri wako kana mutumia wako. Gwaku igakoro iri unfair. Igakoro wina so bitterness in you. Ati mundu muna ni adiga. No kariganirwo riri. Ati Ngai akoragwo na mubango kana akoragwo na gitumi ya maundu mothe kuhanika thini wa muturire waku. No korwo ni arendaga relationship yuthi aiku ikienda na mbele kana ikorwo na future. Ndagiretikirire ikorwo igithira. Ona yaini kana yathuki ati hawezi kubalisha.
but because it was not meant to be there, nikio Ngai amenina. Remo maundu mamwe yani some things happen in our lives. Not tukorwo tu in a bitterness. Maybe ugithigwo ni mwendo waku ta thaa ici. Ugikorwo so much bitterness. Bitterness, yes, tondu turi andu ni ugukorwo na bitterness. Maybe friend yaku ni agutiga ni ugukorwo na bitterness ndarakwariria. Ukaje guthugunda maundu ona maybe ndajaragirie tondu ni agire mbia, ndajaragirie, you know, sort things ni tugaga kana ni maugaga. But ukariganirwo kwina season ya kila kitu. Season yake naku ni yathira. Season yenyu wawili imeisha. Ni yathira. Kana Ngai akoragwo maybe weta mutumia. Ngai akoragwo igikwehereria mundu ucio, maybe the man you are in love with. Tondu ni arataũkwo, you don't deserve this person. Oyo tiwe waku, nikio ndani na relationship eno. Nikio ndani na relationship eno. Kana nikio ndani na friendship eno. That's why I have ended it. Tondu Ngai ni akoragwo akiona the future for us. Ni akoragwo akimenya. Koguo ndukanaecoki. Usiwaikwo with so much bitterness. Ndukanende ukorwo na ruo ngoro-ini utataũkĩtwo kana utaranĩrie na Ngai. Ukamũria Ngai, wari na purpose ya relationship no guthi na mbere. You know, before gukorwo ku jump into conclusion kana gukorwo with a lot of bitterness. Ngai ni akoragwo na gĩtũmi wa mũndũ mothe makoragwo magithi na mbere mĩtũrĩre-inĩ. Tũkoivo ririkanaga Ngai ni akoragwo, maybe Ngai arenda gũkũrehera mũndũ better that you deserve. Okorwo wĩ mũndũ ũrũme, Ngai akweherere mũirĩtu ũcio akũrehere a better woman, a better girl, a better lady ũrĩa ũra deserve. God sees our future. Na ni aramenya maybe ni ndanyitana maybe na mũndũ ta MC Mjango ta mũrata wakwa rĩ. Ni akuona future yakwa na MC Mjango tukiendelea kuwa friends. Dire sawa hau mbere. So akarega friendship yeyo. Sometimes it's unfair to us. Tunaga it is so unfair, so unjust. Tutiendetwo, you know, no taririkana Ngai akoragwo na gĩtũmi o maũndũ mothe. Ngũkorwo ngĩcokia mwena wa my producer o ndagĩka ĩmwe na tũgĩcokereria tũgũthi na mbere. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
na nĩ nyenda Jesu tondũ nĩ mũhonokia wa mutorire wakwa. Ngai wa moyo aromũrathima na nĩ mwageithio nĩ MC Mjango. Aranjĩra tu ngeithia viewers a Theophilus nĩ ndĩmamisĩte rĩu ndakinyia ngeithi cia MC Mjango. Yes, hope nĩ mũkũmũgeithĩka harĩa hothe mũrĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa Facebook na mwena wa YouTube. Oretwo cokerio rĩngĩ ndona nĩ thaa 10 na ndagĩka 49. Yes, na sekunde 52. Ngai wa moyo aromũrathima. Yes, back to our topic ĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Arata arĩa tukoragwo nao kana arata arĩa tukoragwo nao the main thing is the question ĩrĩa tuyũraga kana the question ile huwa tunajiuliza niki murata mona twakirire na twaranĩria rĩngĩ, what's happening? No mũthĩ twarĩkia kuona atĩ kila kĩndũ kana mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ koragwo na season. Kuona murata ũcio waku wa gũkirĩra nĩ season yake maybe nawe yathirĩte. Kogo sometimes tumaha break up, sometimes rĩrĩa tura face breakups ikoragwo ile blessing nĩguo Ngai akorwo agĩkũnengereria mũndũ ũrĩa mũbatarainie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ nĩtũuga Ngai nĩ akoragwo akĩona future itũ iria tũtakoragwo tũkĩmĩona, no Ngai nĩ akoragwo akĩmĩmenya. Koguo nĩ akoragwo akĩmenya ndanengera mũndũ mũna company mũna kana a friend oria ni mundu muna ni magukinyania haraihu na ni magũthi haraihu, na kwĩna kĩũria ingĩenda kũmũria kana nĩ ndakorogiorio ni mundu na ndare mũkũmũcokeria. Yes, what if ni mwĩna ũrata na mũndũ no ti wendi wa Ngai gũkorwo mũgĩtigana, ni wendi ti wendi wa Ngai, so automatically it's the devil's work. Niete kũgĩthi na mbere. What ni model tũtandaithia hau mwĩna mũndũ witũ Susan Jora na Nancy Nyambura ni atia ũngĩka wĩna scenario ya mumam na wewe wĩna mũrata but ti wendi wa Ngai kana season yake ndĩrĩrakinya yenywe gũtigana kana yake ya kwehera mũtũrĩre-inĩ waku, what can you do about it? Kĩu nĩ kĩũria ndakorwo ngĩũria tondũ na nĩ ndarĩ mũgũcokia. Yes, producer John Kusha ndwara ihenya, koguo ndaithie kũmũcokeria mena mũndũ ũgwĩtwo MC Mjango. Yes, twarĩkia kuona God has better something better for you. Ngai nĩ akoragwo na kĩndũ kĩega mĩtũrĩre-inĩ itũ iria sisi wenyewe hatuoni. Koguo na rĩrĩa gũthengeria mũrata ũcio ũrĩa tuona maybe he's a best friend yako mugikiranira rimwe, riria amuthengia akoragwo na better plans for you kana ni akoragwo na something better iguru wa muturire waku. Undu ungi tukakirwo atiri, don't worry about the people that God has removed from your life. Don't worry kana ndugakorwo ukimaka muno kana wena worry na gikuyu, don't worry kana ndugakorwo ukihe ngoro thina ni undu kana wa friends aria Ngai areketie kũmeheria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩtũrerwo Ngai nĩ akoragwo maybe onete kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ wona. Ngai nĩ akoretwo maybe akĩigua conversation that you did not hear. Tondũ nĩtũuga Ngai is a superpower. Ngai nĩ mũndũ, yani he sees ahead of us. Ithu tuonaga tu harĩa maitho maitũ mangĩhota gũkinya kana ũhoti wa maitho maitũ. No Ngai akoragwo aonaga kũraya gutukira tu, nikio turamwita Ngai mwĩoneri kũraya. Akoragwo akiona hau mbere kana future yaku igakorwo atia, mwanyitana na a certain person kana mwanyitana na mũrata ũyũ waku. Koguo nĩ akoragwo agĩthuthuria the future ũrĩa igakorwo ĩkĩhuana. Yes, ni model toratwira ni agaithĩka Tallman. MC Mjango ni model gwĩta Tallman. Yes, ni agaithĩka ona Nancy Nyambura ni ajira ndagaithĩka Mjango. Yes, no director the answer to my question. Kĩndũ kĩngĩ tukakĩrwo ni atiriri, and so he made moves that you could not move. Ngai agagũteithia ku make a step ahead. Ukariganirwo kana ugakorwo gĩtiga gwĩciria mũno kana to worry ni ũndũ wa mũrata ũcio waku rĩu maybe niarekia gũthengio ni Ngai kana Ngai nĩ akorwo akimweheria. Na aratwĩra atiriri, he brings some people in our lives to get us from point A to point B. Koguo ndingĩmenya kana Nancy Nyambura hamwe na wa YouTube to help me move from point A to point B.
koguo Ngai akoragwo agigucenjaniria arata na nikio tukoragwo tukona o muthenya kana per week ni koraga ugacemania na murata mweru. God brings some people to help you kuma haria uri kukinyukia hau hagi. Koguo arata ni blessing kuma hari Ngai. No, it's up to you to choose a good company. Tondu na ifuku Biblia ni twirite from the book of 1 Corinthians 15:33. Do not be misled. Bad company corrupts a good character. Koguo it's up to you. Arata ni ugucemani nao. No, it's up to you to make ni murata uriku ndrenda guthiania na. Ni murata uriku gucagura. Now we can't do it out of korora tu mundu. Todo some people wanakuwa wamevalia ngozi ya kondoo in hali mle ndani ni mbwa mwitu. Turafatarania uge kuma hari Ngai. Ngai atuonie na tuteithie gucagura arata aria ega. Todo nake niyo kire tufatie in the future. Niyo arata aria tufatie makoro magituteithia from point A to point B. Ni akoragwo akimenya. Kwa hivyo it's up to us korwo tukihoya Ngai atuteithie gucagura arata kana arata aria twacemani nao akatuhithuriria ni arata a muthemba u. Tondu maybe thaingi ici withina-ini ni undu wa murata kiugo murata because ndwataukitwo kana ndwamenyete ni murata muthemba u kana rĩngĩ season yake ni yathirĩte muturĩre-ini waku. No, you forced it. You forced maybe that friend of yours ukona few because tutira connect na ngania, tutira connect maybe na mundu muna. No, already ko force the connection area maybe season yake ni thirite nikio maybe the issue thina ni undu wa ku force urata uria season yake ni yathirite. Koguo tukahoya Ngai atuteithie gutauko kana kugia na understanding rĩrĩa season ya mundu yathira miturire itu kana season ya murata yathira thini wa miturire itu. Nigo turamuhoya korwo gitwikira ki understanding tukorwo tukitauko season ya murata muna season ya maybe na John Kush gukorwo rata ni yathira, so that tutikaoneta it's unfair, tutikaoneta it's unjust tatwekira undu muru gukorwo tugitigana gukorwo kana tugitiga gukorwo arata. Tuhoye Ngai tukire understanding thini wa miturire itu, tukorwo na understanding kana gutaukwo what goes and niki kirathi na mbere miturire itu. Undu ungi tugakiona every friend is not going to be a long life friend. Yes, tondu thaa ici ngikuria ri murata ucio maybe aria mwathomaga nao othe mwari arata, yes, mwi hau cukuru ona warikia maybe ni wari na some of them. Thaa ici kwina uria muri kana kuna ule mmoja maybe you do communicate, not othe. Nikio turerwa atiriri, not every friend is there for a lifelong kana to be there in your life, because season ya o mundu ni koragwo igithira. Ona ni maybe season yako hari mundu ni thirite. Kugo o kila kitu tauko na umenye everything has a season in your life. O kila kitu iko na season. Ona irathimo cikoragwo na season. So it's up to you ukorwo ukihoya Ngai agukire understanding, ukorwo na gutauko kana na kumenya, ukorwo na umenyo ati ukamenya blessing yako yari ihinda riri nginya ihinda riri. Kugo waga kumira mata na kuminyitia wega itakupotea. Kwa hivyo everything comes with a season. Yes, and if they walk away, don't stand there crying. Ndukanarĩrĩre urata uthirite. Ni kama uria tugaga maziwa yakimwagika kama maji yakimwagika hayazoleki. Yani ni kido ni giathira unaweka ate ndungicokia. Example, no ndiendete kuhuthira muno, but I'll just use it, allow me for today. Maybe riria mundu ni amutiga kana ni ahuruka ameenda zake, ona twarira, yes, ntukurira no tutingikatea tutingimucokia. Kuguo na urata ucio ri inafika point inaenda yani semetu inakufa. Kuguo na warira ri ndungiriukia urata uria wari hau mbere.
Kugo kire ungihoya kana kire ungiaraniria na Ngai waku ni kumuhoya understand no menyo ugataukwo season ya kindu kina ni yathira season ya mundu muna ni ekate ni arikia guthira kugo ni kundu ndukashaire kana ndukarire muno over a spilled milk. Ngai agatwira God puts people in your life as reason. Ni akoragwo na gitumi ya andu aria araturehera muturire-ini itu. Ni akoragwo na gitumi ya kwenda anijei agacemani na mundu muna, ya kwenda maybe Suza Jora ugacemani na mundu muna, kana ni ari na gitumi ni moderitu riria wacemani na Reverend Rachel. He had a purpose for you to be friends. Suza Jora ni ari na purpose ya wewe maybe kucemani na bishop. Ni ari na purpose. God had a reason for you guys maybe to be friends. Gai ni ari na reason. Oga itaguthi haraya ri. Maybe relationship ya wa mam na wa dad turore ya Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. You see, Gai are na gitumi. God had a reason for them to be together. Todo maybe if they were not together, this maybe Theophilus TV they get a home then you go mode. Maybe this ministry ya Theophilus they get a home. Okoro matiare ke handu hamwe. But because God knew, ni athuthuräte na kiona the future. Bishop John Githiri na Reverend Rachel ni maganere so that he makes the friendship tighter and bigger. Koguo ri hoya Ngai onao yakorwo agikurehera friend oria ena akona manufaa ama agarehe kindu kiga in your future. And then twakirwo, it's very important that you recognize when people's season are over. It's very, very simple. And it's very, very well to recognize. Real season ya mundu mona ni yathira. Na onani to recognize hii, no tuketua. Tukenda kuforce issues, niyo yetagwo kuforce issues, kana kuforce maundu. Okona maybe, ni mwaranagiria, akakuhorera ukamuhorera, hana atia, ndi mwega ndirathi kana ndari onao. Ni mwaranagiria maybe mwahituke muno muthenya umwe. After the next day mukahuranira thimu. Thaici murathi 1 week muriarata no mutiraraniria. Another 2 weeks mutiraraniria muriarata. Hamjuliani hali a month. Uka recognize that orata uyo witu kuna venye imedidimia. No ukenda kuforce issues. Already ni wa recognize that orata uyo witu ni guthira urathira. Maybe ni season ya thira kana ni season ya rikia gwikatia gukinya muthia. Kugo let's recognize. Na tundu ni to recognize gino tugetwari. Don't pretend. Don't force issues. Tundu ni then tukurikie kuona riria twa force urata kana twa force friendship ni thiaga na igathukia maundu. Sawa? Yes. And then tugakiona your life also has a season that renews after another. Muturire waku ni uri season. Na nikionaga, nikio ndamwirire ni season yaku ya gukena. Ni season yaku ya kwandikwo wira. Next time ni season yaku ya kurugamia wira waku. Next time ni season yaku ya kwandikana. Kwa hivyo your life has a season and it also has a ladder. Ndungijira kuma riria waciarirwo kana riria wagimarire ati uko tu venye ulikuwa no. Kwina season okorwo wi mwiritu mukendana na mundu ukahika ukagia mwana ugetwo mami, you know that's a season in your life. Onokorwo wi mundu ugetwo daddy, you know it's a season in your life. Urathi season per season. Kuguona arata ni mathia magecenjia na ki na season taukugu. Arata ria wari na we mwiritu kuna wenye season yao itaisha. Oka meet new friends riria watweka mutumia kana riria watweka warikia gutweka mami. Yes, season your season renews in your life one after the other. Odoge tukona, so if you drag that person kana that friendship kana lover wako into your present kana into your new season ni thuka gimaundu tondu season yake ni yathirire no urenda ku force agucokerere urenda ku force friendship ikorwo igithike na mbere na muturire waku ndungithi na mbere.
The more you encounter new seasons, the more we encounter new friendships. Yes. Ririkana, ndukana force issue. Ndukana koroki force. Maybe you can force a friendship. Kana ya friend, your friendship with someone, area season yake ni athirite. Ugakorora every time, every hour and then. Agania athire kio ya loni na ritwa riaku. Agania athire gikona. You know, it makes your life difficult and even harder. Riria to force friendship. Kogo ndukanende ko force friendship. Riria season ya mundu yathira na nikio ndramwira tuhoye Ngai atuteithie gutauku. Riria friendship kana season yarikia guthira tukamenya season ya mundu mana ni yarikia guthira. Niguo tutika force maundu tutikakorwo frustrated. Todo wageria ku force example maybe it was friends na ni moderate season yake na yakwa ni yarikia gwikate guthira gageria ku force ni moderate wajaririe I get frustrated gaje kumena kareke ni moderate atajaragiria kai hwa-na atia kai dashe you start even getting frustrated we mwini ugakorwa ni get into depression kiugo friendship ni kwaga gutauko kana ni kwaga umenyo ati season iyo ni athirite season yaku nake ni ekete imeisha kugoreke ituhoye Ngai korwo agituteithia gutaukuga ndona mundu gwitwo ni model toratwira hakuna rafiki hutolewa kwa maisha ya mtu bila sababu. A good example is Jonathan and David. They were good friends, but lazima Jonathan angeondolewa na Mungu. Wow, thank you. Ni gothomori gera tule hakuna rafiki hutolewa kwa maisha ya mtu bila sababu. Hakuna. Nikio ndamwira Ngai ni akoragwo Mungu anakuanga mesikia conversation iria we utangĩigua. Ni akoragwo athuthurĩtie mũndũ ũcio ngoro na meciria akona maria gũthungundeire. Akona handũ ha maũndũ maya magokorere kana makuhanĩkĩrĩre anakat hiyo conversation. Kwa hivyo hakuna mtu oria tu ni mwatwire hakuna rafiki utolewa kwa maisha ya mtu bila sababu. Yes, na niarikia gutuhe good example ya Jonathan na David. Waithira wanjuraga twira twerirwo ni Reverend mundu eheragio muturire-ini waku ndukana rakare. Yes, nema maybe that friend of yours higo mwashemani mugothe kadagika igire the next 1 hour nigo kurakaria kana guguturithia ngoro Ngai ageka ati akamuthengia. Koguo ndukana question Ngai. Nancy Nyambura na kiaga twira ati if friendship finish let's go to God who will bring another friend. Yes, rĩrĩa friendship yarikia guthira kana season ya mundu yarikia guthira aratwira let's go to God na tumuhoya ratangi eru aria Ngai yago. Yani simply na kugatiriri tuhoye Ngai atuteithie gucagura arata kana atucagurire arata aria tufatari aria tufatie gukorwo nao. Ni mode na waithira wanjororegia gatwira niguo kuri arata niguo ikara nao won. Alright, sawa. Ni mode tunagia gatwira if you force friendship they will mislead you like Rehoboam son of Solomon. Yes, if you force something that God niarekiti gwikira gaturumo ni gaturumo ka friendship yanyu and you force it, definitely egogotwara hadu hatafati kana ikurehere mathina. Nikio maybe muthenya wa umuthi some of us turahitukira maundu maingi maritu maundu me magigi maundu me naruo kiugo friendship kiugo arata aria twafocire thini wa miturire itu and they are not meant to be there. Yes, na Ngai ni akurehagira signs. Maybe communication mwaragitene communication yathi ithirite, that's one sign. Maybe on wamuhurira that Ngai ni akuona gi sign no kiria ndauga tuituaga tumumu tutirona tutiraigua ati ndura understand ndura recognize ati mundu muna thiku ici
connection yakwa nake ni ekirete ni yathirire. Iyo ni season yake irikitie. Waithira wanjura thikirira tunia. Yes, nie ndari mo guthoma Gikuyu nikio ndatiga no ni guthoma ni gutaguka riu wanyandikira text kanyandikira na Githwairi ona ni moderitu she has learned anyandikagira na Gikuyu ngagithoma ngauga ngageka. Yes, najifunza ni hindi ndikirathi kana day lessons cia guthoma o muthenya, at least make sure ndahota guthoma Gikuyu, at least ngorwo ngithoma riria mwanyandikira text. Tugathi na mbere kona it's easy riria turakorwo frustrated ni undu wa arata, ni undu wa force friendship. Tugakorwo frustrated tondu maybe mundu ta Irene Mwangi ni akwiyuria atiriri niki njurando tata njaragiria na ni twara itemi kai ndagire mbia kai ndahenjire kai ndanorire muno. You know, you start getting frustrated niki kirathi na mbere ukaga gutaukwo ati ni season ya mundu ucio yathire. Riu tuhoye Ngai akorwo agitumenyithia kana agituhe omenyo riria season ya mundu yarikia guthira. And then what you couldn't see, it's that God has a better plan for you. It's true. Nikiria tutonaga, we don't see the better side, we don't see the positive side. Ati Ngai atuthengeria murata uyu ri, because he has a better plan for us. Kiria tuonaga God is so unfair, it is so unjust. Murata munange ngirira ati kana nduri wahorirwo ni mundu ndari akuhurira thimu agikwira ani jethi kwici ni watongire ndwaragiria theni. You know, ti gutonga ndi mutongu apana, ti uguo. No ni season yake na yakwa yekire atia yarekirie guthira. Kugu ona wageria ku force, you just end up getting frustrated, you end up fighting against one another. Do you understand gitumi niki? Do you understand? Nike ndramwira tuhoye Ngai atuhe umenyo na tuhote gutaukwo ati arata riria mathengio miturire-ini itu, Ngai akoragwo na gitumi, akoragwo na better plan thini wa miturire itu. Ni ngiona maybe ntwacemania tutira connect ona hanini dige force, maybe ntwacemania na MC Mjango twageria ni ndona ona Ngai thitu nchikonjira ai hapana, tutira connect na mundu muna na ndigigeria go force connection ndiriho. Don't force the connection. Maybe ikigeria kwaria maybe na DJ Kevis jigwe o Ngai thitu muthenya wa mbere kwina connection, kana riria ndagathirike twanji ngigwa kwina connection na tugitwika arata, you know. But if the connection wasn't there, dige force. Ona we do kanede ku force. To do the wa force issues, you just making a fracture. And at the end of it, nego taruka itoroka. Kana riria wa make friction, riria wa hora guo muno. Maybe mono ha kolaini wa hora wa thugua. Kana riria wa reshukuru. Wakoraga ni katia ni ataruka. Kugo it's the same thing. Riria wa force friendship. Kana riria wa force mudu muna thini wa muturire wako. Na he or she wasn't meant to be there. No friction irekoragwo ho. Na at the end of it, mugataruka kana maundu mangi matari mega maka end up go happen. Nikio maybe thaa icio koragwo ukaigua ati andu ni maroragi waliwana kana marorana oragana kai. Yes, nyodo kiugo arata anga murata muna ni aratikire murata ni aranjuragire mwana. You see, maybe that friendship wasn't meant to be there, but you forced it. Na nikio irarehe results citarejega, results cia magi, results cia kirero urarira ni undu wa kiugo murata ni athire akikuwa loan na ritwa ria kunimu they should arihira loan kana loan area. How understand? Because you force that friendship into your life. Begintonaga, you may not like it, it might seem unfair. Riria murata athegi muturine wako.
no tukarigarirwo ati Ngai ni akoragwo na mubango mwega iguru wa muturire witu. Irene Mwangi akanjira very true. Yeah, it's true. Waithera Njatania leo ni ajadikira na githwa Waithera Njira hata kwa social media tunawaona wakiteta ati yeye anaenda events za wengine na wao hawakuji zake. Tujifunze kumtumainia Mungu. Yes. Kiugo rata Romina rukaigira because of friendship. Na muririkania Ngai ndendete Romina. God loves those who love each other. Those who embrace others with love. Kuguo ri ona riria wa force friendship yo na season ni thirite ri ukarakaria Ngai riria Romina roingira thiini waku. Kuguo ri ni twakiona social media ni ma Waithera wa Njira trash na kuria social media ni Irene Mwangi akauga very true. Ni moderator na akajira when God remove certain friend in your life, let them go. There is a reason behind it. Nima. There is a reason behind it. Ndakiona oria mjango arikikwirania ni monego mwira thutha wa hema nimo. Waithera wa Njira akauga Mungu nisaidie kujijua na kutaka kauli thabiti. Amen. Ngai ni akorwo agituteithia. Tutaukama tujue rafiki ambao wanatufaa. Marafiki ambao hawatatupeleka twende tukateketee kule jongomeo. Yes, kule kwenye moto. Jahanamu, jongomeo ni wapi? Yes, kogo tutaithie Ngai atutaithie na tuhote gutaukwo arata aria twina miturire-ini itu. Tuhote Ngai atuhithuririe tuhote kuona atiriri uyu ni murata muthemba. Yes. Kogo ngicokia back to my producer au ndagika ingire na ngicokereria tuguthi na mbere o kuona mutikakorwo mukiuma mitambo-ini ya Njora wa Ndota mwena wa YouTube na mwena wa Facebook. Ni ngucokereria kahinda gatari kuraya. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na utangirira muno ndikuona Jesu agithinio hau mutharabaini akorwo ni athenirie akorwo ni akuire endaga gutuonokia tukinye mwago-ini. Semane anyitwo ni kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu.
Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu karĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage.
we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete Mutumia mumaraya akimenya wehia wake agiuka agigusharia agiguthambia na maithori akiuna shufa wake agikuhaka maguta agikura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria ria makwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria ria makwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria ria makwĩhokete Muthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani ũka inyuothe nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani twĩ metha-inĩ yake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani Muthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani tũkũrĩa Jesu nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani tũkũnyua Jesu nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene Tinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani Gũkinyia hwa-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. yũgocithagia Ngai na kĩweti Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwa-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu gũkũruta maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwa-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV MURATA wa Ngai.
Theophilus TV Murata wa Ngai nitwarikia gucokereria thini wa mitambo ya Theophilus TV Murata wa Ngai tafarira iria ni Mwihoko Muturire-Ini na hamaritwa ringi gakorogitwo Ani J. Thank you muno ni uranyamukira thini wa TV yaku oreshi harite the 11 na dakika 33 Ngai wa moyo arakura mwino wa Facebook mwino wa YouTube reke ituthi na mbere na kwaraniria andu a TV ndamwire mutika makihinda ria Ngai ria kinya ntugukorana na mbaire tugukorwo tukiaranaria hamwe na inyo ndamenya mwina maigi kana mwina words of encouragement iria mugikorwo mukinegererio fellow viewer no mutika makihinda na muthenya wa Ngai athana ni gakorwo gikinyanira kwa hivyo karibuni sana ndarike kumunyita ugeni oringi thini wa tafarira hii so thina mbere kuhoya Ngai atucokerie mwihoko ringi kana twekere mwihoko thini wa miturire itu umuthe tukwaragereria horo wa friendship kana aratare tukoragwo nao we wanyitanira nani theici we mucerere ndukamake tuthiete muno turaririria arata aria tukoragwo nao na muno makiria tukahoya Ngai akorwo agituhe understanding kana gutaukwo ati aratare tukoragwo nao ni gukoragwo na season iri kinyaga na igakinya igakorwo ni ya guthira kwina season thini wa miturire itu kwina season ya maundu mothe makoragwo makihanika thini wa miturire itu kwa hivyo karibuni sana oringi na tuma hau ati Ngai akoragwo na mubango mwega riria gutwehereria arata amwe we don't see the better part of it no tukoragwo bitter tugakorwo bitter ati mundu muna darajariria mundu muna agatwekanire ati na tutikanire undu tukoragwo so bitter and harsh within ourselves tugakorwo na frustrated ati mundu muna darajariria niki ukaje gwicokia ati murata uria wako twari urata dikush darajariria ugakorwo frustrated durata uko ati ni season yekete ati ithirete kana yathirire undu ungi tugakiona when we understand that everything has a season, we won't fight. Tutikorwo to understand kana twarikia kumenya ati kila kindu gikoragwo na season. We won't fight anymore. We won't fight for friendship. Tutiko force maundu, tutiko force orata. Tondu ntukurikie kana ntwarikie gutaugwo ati kila kindu gikoragwo na season. Riu friendship ina season, blessing shakushina season, everything has a season. Thini wa muturire waku haya, you won't be frustrated again, you won't be upset, ndukurakara tondu ni warikia gutaugwo kana ni urikiti gutaugwo ati kila kindu gikoragwo na season. Nikyo ndamwire gukoragwo na season ona ya gukena kwina season ya ndwari thini wa mwire wako but it's not permanent. Ni season nikireto season ni kukuja inaenda ni agukana guthi kugo ni season nikireto season kugo no korwo we mukeni wiki eno kana muthenya uyu rucio ni season ya kurira so inakuja ikienda kugo na ratari mena season maroka magithiaga na angi magekatia Ngai aturehera aratangi ero kugo twarikia gutaukwo uguo hatutakasirika tutigokorwo frustrated riria twatigwo ni arata itu. Another thing tumenye ati Ngai akoragwo our steps are being ordered by God kana steps itu kana ikinya ringi turathi gukinyokia God Mungu anakuanga me order. Yes, niakoragwo tondu niakoragwo kimenya rucio rwaku rukahwana ati kugwa na kuanga me order ati umuthi ni ugukinyokia maybe to the next step ni uguthi to the next level. Our steps are always ordered by God. Takorwo kimenya ugwati our steps are always ordered by God. No dogi, if you're not supposed to be there, you wouldn't be there. No koro maybe we murata wa mundu muna thaici ni mura connect. If you are not meant to be the friend to the person, you wouldn't be there. Yes. Kugo arata shwe nao aria marakunyoruria ndagika-ini ici they are there, they're supposed to be there because utiramakanya koro wina tukoragwo na arata all friends are not meant to be good. Kwina aria magwikira ndudu ya gukwaririra, kwina aria magutaithia, kwina aria magukunyitirira. We have all sorts of friends. Kugu ona aria mara ikira ndudu gukwaririra ni turamabatara
aria mararia oru ni igoro riaku, you need them. Niki no jorie niki, because they try to put you out, to throw you in a pit. No rĩrĩa ũkũrega kũingĩra thĩinĩ wa pit iyo, it's the time you'll take your throne. Wĩhande wĩra nĩ ũndũ wa kiugo arata. Rĩrĩa makwarĩra matũma ngoro yaku iname, ũgacokerera Ngai. Na rĩrĩa wacokerera Ngai, you see, you become more closer with God because of a friend that made your heart iende chini. Kugo they are there with a purpose. Na Ngai amarehete mũtũrĩre-inĩ waku with a reason. Na nikio aratwĩra, if they were not supposed to be there, they wouldn't be there. No tondũ nĩ mabatie gũkorwo ho, they have to be there, and they will be there tondũ Ngai nĩoĩ. Yes, arata nĩ mĩthemba yothe. Si kuna ule atakucheka rĩrĩa ũragwa, kwĩna ũrĩa agũkenerera rĩrĩa ũrona ũru, and yet nĩ mũrata waku. Ngai aratwĩra they are supposed to be there. Nĩguo rĩrĩa marageria gũikia magerio-inĩ, and you conquer it, God niagũteithagia kana agagwĩkĩra crown. It's time for you to wake up and take your throne nĩ ũndũ wa kiugo arata. They are there, arata cio me hau gwĩkĩra ndundu gũkwarĩrĩra. They are there to strengthen you. They are there to strengthen you. Rĩrĩa mauga, ndũĩ kwĩhumba, ndũrĩ mũthaka, they are there to strengthen you so that tomorrow ũgekĩra wega makĩria. So that tomorrow, ũgehaka tũguta wega ũthiũ na ũthondeke njuĩrĩ yaku. They are there to strengthen you. Nĩ ũmabatairie nĩguo ũkorwo ũkiuma comfort zone-inĩ yaku. Nikio, we have our friends, different friends, types of friends. Yeah. Niyo mafadoka dokaonone anasho marekira dudugu kwarira, yet they are your friends. Do mafati, you need them so that you may reach your destination. They are your destiny. Some of them are there to help you reach your destiny. Ona rĩrĩa makwarĩrĩra ũndũ, rĩrĩa matũma ngoro yaku iname, ugacokerera ukarĩrĩra Ngai waku na mũgacokanĩra na Ngai waku. Maybe nĩ ũrariganĩrwo nĩ Ngai, mũrata ũcio arakunywo nĩ Ngai hanini, arie igũrũ rĩaku, and then ũcokanĩrĩre na Ngai. So they are there with a purpose. They are there in our lives with a purpose. Na season yao yarĩkia gũthira, they will move kana Ngai nĩ akũmathengia. Ũndũ ũngĩ tukaona nĩ, it's positioning you for something bigger. Kugo na rĩrĩa Ngai agũkwĩhereria arata amwe, God is trying to position you for something bigger. Maybe mũrata ũcio waku mwarĩ nake ti mũndũ, maybe nĩ mũndũ lazy, ndendaga kũnoga. Ngai akamenya ngũthengeria mũndũ mũna kana ngũthengeria Susan Njora mũrata ũyũ wake tondũ ndaramũteithia. Ndio uko in a better position in your future. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Nikio ndamwĩra tukoragwo na arata mĩhĩrĩga yo. There's so many different types of friends. Rĩrĩa wathengerio mũrata mũna, Ngai akoragwo agĩkũposition because for something bigger kana because of your future. Koguo ndũkanarakare, ndũkanakorwo frustrated nĩ ũndũ wa mũrata gũthengio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Maybe hau wĩthikĩire ũkairi ũrĩa niĩ nĩkĩ arata matanyendete, arata othe twarĩ nao nĩ mandigire. Ndũgethikĩre rĩngĩ. It is time for positioning. God is positioning you for a better future, for something bigger in your life. Ndũgethikĩre, ndũkarĩre over a friendship. Maybe season yake nĩ yarĩkia gũthira. Season yake nĩ yarĩkia gũthira. Koguo ndũgethikĩre na ndũgakorokĩrĩra rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ kwĩna mwĩhoko rĩngĩ atĩ Ngai nĩ agũkũrehera arata angĩ ega. Na ngona wazira Mungu nisaidie kujua nyakati. Yes. Agashuka gatura true, don't force the situations. Nima ndũkana force situation. Na tuhoye Ngai atuhote gũtaũkwo season kana nyakati. Yes. Ni model tugatwira God is removing some friends in our lives because they are standing in the way of our fulfilling destiny. Wow. It's true.
God's removing some friends in our lives because they are standing in the way of our fulfilling destiny. Our destiny can be allergic to certain people. God told Jeremiah, "For I know the plans I have for you." Wow, thank you, Nimo. Ati good example maybe riria kana nduri wacemani na mũrata ta ũcio riria mwanyitana ũrata Sundays niguo akoragwo na outings kana niguo endaga mũcemani tondu nĩaramenya arenda gũthiĩ kanitha. You know, some friends are there to hinder even us from reaching our destiny or even getting or even going and harvesting or reaping whatever it meant for you. Maybe Sunday area wahituka watiga gũthiĩ kanitha wathi nake maybe out kirathimo gĩaku kĩrĩa kiuma kanitha ũkĩgĩre inakupita kiugo ki mũrata. Koguo Ngai nĩathengagia arata angĩ ena sababu, akiwa na sababu tosha nĩki arameheria mũtũrĩre-inĩ waku nĩki because mũndũ gwĩtwo Jeremia, "For I alone know the plans I have for you." Yes. Koguo nĩ ihinda tukorwo tukihoya Ngai athi na mbere gũthengia arata arĩa matarĩ na hawana manufaa kana mataragũteithia mĩtũrĩre-inĩ yaku wako tu. Na it's a good example kana ngoro ngĩmũhe ngerekano ya rĩrĩa maybe you are in a boat. Tarora mũtũrĩre-inĩ waku ta maisha yako ni boat na wĩ hau tagũtwarithia boat, you are the boat rider, reke njuge ũguo. Na rĩrĩa waku excess arĩa mwana the maybe beaches ũguo Mombasa kunako ndũngĩkuwa a certain maybe ikoragwo yandĩkĩtwo certain kg wahĩtũkia hau your boat will circumcise or it will be not sorry your boat will iyo kuingia chini ya maji, it will sink. Koguo rĩrĩa waihũria andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku wale ambao hawana manufaa umebebana tu you forcing friendships, you forcing relationships, ugakuania andũ thĩinĩ wa boat yaku ĩrĩa nĩ mũtũrĩre waku. What will it do? No kusink ego sink na yorire biũ. Koguo rĩ oya mũtũrĩre waku tarĩ boat. You have a certain kg that you have to carry. Koguo you have a certain kiwango ya friendship ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo nayo, na nĩyo Ngai akoragwo agĩgũthimĩra, na nĩkĩo akoragwo akĩeheria season kana akakorwo akĩninĩra mũndũ kana friendship ĩyo yanyu season ĩgakorwo ĩgĩthira. No wetu ndũrenda kũrekereria rĩ unabebana na what you do, your boat will just sink underwater. Koguo ũkorwo ũrenda boat yaku ĩkorwo ĩ sink thĩinĩ wa maĩ, kuania andũ arĩa matarĩ na bata kana andũ arĩa Ngai arageria gũthengia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkamacokia. Ngai agathengia ũkamagĩra, we nĩwe ũkũrĩa thĩna, nĩwe ũkũrĩa thĩna na ruo. Koguo be keen na tuhoye Ngai tũteithie gũtaũkwo nĩguo rĩrĩa season yathira tũtika force issues na tũtika force andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Another thing, you have to trust God when you don't understand. Thaingĩ nĩ ũkĩraga kona ndirĩ na mũrata, andũ othe nĩtamandiganĩirie. You don't understand what's going on. Kĩrĩa tu ũbatiĩ gwĩka, it's only trusting God. Ati wĩhoke tu Jehova, ati he has a better plan. Ũrĩa mũndũ gwĩtwo Jeremiah ũrĩa nĩ mwatwĩra ati I alone know the plans I have for you, plans for prosperity and plans for what. Koguo rĩ hoyaga Ngai, iga mwĩhoko waku harĩ Jesu na nĩagũkorwo agĩgũteithia. Just trust him when you don't understand what's going on. Rĩrĩa ũtarahota gũtaũkwo wĩna arata mũthemba ũũ, just trust God na nĩagũkorwo agĩthuthuria ngoro ciao na meciria mao na nĩagũgũthengeria. Ngona mũndũ gwĩtwo Irene Mwangi aranjĩra Ngai thengeria Ngai ndaithi. Yes, Ngai akorwo agĩgũteithia na oroho akorwo agĩgũthengeria arata arĩa matarĩ na benefit thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Waithĩra wa njĩra aratwĩra atĩa? True, anakuja kuku confused juu God know your destiny will be brighter if you will not you're not standing on your gap to know the seasons. May God help me. It's true.
anakuja kukuconfuse. Some friends aratamu makoragwo wanakujanga tu ukona kana ugethuthuria kuma ndanyitana na murata muna. My life of marriage maybe imekuwa na shida tu because you're being misled. You're being misled. Na ifukuine turero atia 1 Corinthians 15:33. Don't be misled. Bad company corrupts a good mind. Kana a good character. Ndugetikire gukorwo misled. Okorwo ni Sunday ni uramenya ufati guthikana mwere tukutona na afternoon. Tuonana evening. Nikitoka church tutapatana. Kama unataka twende yo out ni tugoshemania ndauma kanitha. Ndugetikire gukorwo misled. Ni tukoragwo tukimenya no tunajipeana tu rahisi. We as Christians. Koguo reke ndugetikire gukorwo misled kudo ifuku ni rikwirite 1 Corinthians 15:33. My producer ni agukora gitwikira thini wa screen. Yes. Ndamuhoya tu. Aha tugathi na mbere tukoguo ndukakorwo ndugetikire gukorwo misled ni kiugo murata. Na ndukanetikire yani mtu yani a friend to take over your life. Tondu kwina arata magugutereba tu we hana kigege hagu ati umuthi tuthi mwena uyu ukamauma thutha muthenya tuthi mwena ukamauma thutha. Don't ndureke Ngai take over muturire wako. Let God control. Riria uretikira guterefo ni urata mugathi mwashemana na maurito mugathi mugashemania na maundu me magigi that maybe you suffering until now. Kiugo murata because you allowed yourself to be misled. Na nitwarikia kwirwo bad company corrupts a good character. Nikio twiragwo show me your friend and I'll tell you who you are. Gogore. It's time for us to be wiser. Modo owetwo Irene. Nikiora Diana wacha tu nicheke. Why are you laughing Irene Mwangi? Ni model twagatora enemy of progress. Gai atoheo nema. Enemy of progress. Ni ometago enemy of progress. Ndikwenda kuririkana ka story no. Kau ni ka muthenya ungi. Twingiraga handu mundu akwira undu. Nawe twikirite wega umuthi. Ugakorwo mta we ni enemy of progress. Ndwendaga kuona yani ngithi na mbere. Ndwendaga kuona ngikinyukie step. Koguo ri ona no arata twinao. Na matiendaga kuona ugikinyukie hau hangi. Matiendaga kuona season ya muturire waku gicenjia na you having a better life and a good life. Koguo ri those are enemy of progress. Na twere Ngai atutaithie na korwo githengia enemy of progress thini wa miturire itu. Odoge, while it's not good, will you stay in faith? Well, it's unfair. Turoria tereri haha. Niuguthi na mbere kuiga mwihoko waku hari Jesu. Ona riria murata ucio waku athengi. Will you? Ona riria mundu ucio wendete mono ri arikio guthengio ni Ngai ni undu wa maundu matiganite maria tutangitaukwo at some human point. Will you continue staying in faith? Will you continue having faith in God? Kio ni kiuria ni wagukorwo gicokeria umenye kana ni uguthi na mbere wikara wihokete Ngai riria murata ucio waku guthengio kana lava waku wagukorwo githengio. Will you believe that God is still on the throne? Ni uguthi na mbere gwitikia ati Ngai ari ugite-ini ona waga murata ono umwe. Will you continue believing? Kio ni kiuria. Number 2, ngorwo gicokeria tondu it's upon you to know if you still have faith in God riria waga arata kana ni uguthi. Will you continue believing that God kana Ngai ari ugite-ini riria waga arata? Wicokerie kiuria kiu na let it reke isink yoga ko sink tuga go sink wacha sink ndani yako. Although gitwagarikia kuona that what God started in your life he is going to finish. Ati unawaga arata unawaga mundu wa gukwira wi muthaka ati kiria Ngai anjiririe thini wa muturire waku
he will finish. No akarĩkĩrĩria. Ona waga arata. Koguo ndugakorwo frustrated ona waga arata. Ndukahe ngoro yaku thĩna ona waga wa gũkwarĩria. Ona waga wa gũkwĩra you're beautiful. Ona waga wa gũkwĩra you are handsome. Ndukahe ngoro yaku thĩna. Taririkanaga Ngai akombire na image and likeness of his own image. So dia tukiinteract nini au mwana oyo wa online. Ni mundu gwetwo Nancy Nyambura kajira true. God will stand for us if we let them go. Yes. God will be for you. Na rĩrĩa ndamwĩre ira kĩũria kĩhũthũ ndikane ngũmĩona. Ira from the book of Romans chapter 8 verse 31. Na it was a question. What then shall you say to these words? If God is for us, who can be against us? Okorwo Ngai e mwena witũ rĩ, who can turn against us? Who can be against us? Koguo no ndũ mwena ũrĩa Nancy Nyambura aratwĩra. True God will stand for us when we let them go. Koguo ona mathi nĩ ũbatiĩ kũrekereria. Allowing them to live. Nĩũbatiĩ kũmarekereria rĩrĩa season yao yarĩkia gũthira. Na rĩrĩa we have let them go. No korwo ndũrĩ na mũrata ona ũmwe. Nĩarĩkia gũtwĩra Nancy nĩatũmĩrĩria atwĩra God will stand by us. Rĩna gatwĩra amen. Wethera watwĩra gatwĩra every step I take, every move I make, every decision I make, it will be permanent in Jesus' name. Amen. Through the power of the Holy Spirit. Yes, my desire is to serve Lord. Oh, amen. Amen. I'm fearfully and wonderfully made. Onamaga kojera. Hallelujah. Yes. You're fearfully and wonderfully made. Onawaga murata ono shio mwagokwira you're beautiful. Ndugakue ngoro. Ndugethũre, ndukemene ati nie njirago ndi muthaka. Ona chumara kwira we muthakari. Tio makumbire. Nĩ Ngai wekire atia? Comfort yourself at some point. Nikio tugire atiri tigana na andu. Aya nĩ aritũ, tigana na andu. Andu nĩ aritũ. Mwenye ũcio nĩ agenagia mũno nĩ rwĩmbo rũu. Tigana na andu. Aya nĩ aritũ, tigana na andu. Koguo tigana na andu tondu aya nĩ aritũ. Thaingĩ kana mahinda maingĩ tutihotaga ku understand ni atia tukoragwo gĩthiĩ na mbere. Ndona mathaa makwa nĩ mathiũ ndagĩka nĩ thaa 11 na ndagĩka 57. What? Ndari ndagĩka cia DJ Caves no ndakũhũra mũno. Reke nyone Waithera wa Njara aratwĩra atĩa ngĩrĩkĩrĩria. Aranjĩra haha nĩ wauga ũyarie Black Beauty. Yes, ni moyo Black Beauty. Hata mimi ama Black Beauty. Arauga hallelujah. Waithera wa Njara hallelujah, true image of the Most High God. Amen. Yes. Tobirwo ni muhwano. We are made, we are created out of the image and likeness of our God. Koguo we muthaka mahinda mari mothe. You are handsome. We muthuri we hauza, you are handsome. Ona waga kwirwo ni mutumia, you are handsome. Tomenya we you are handsome because you are fearfully and wonderfully made. Koguo ngoro ngĩmũtigĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩngĩenda mũno tũthiĩ na mbere no mathaa nĩ marĩkia kũrega na ndĩrahoya my producer at least atũrĩ mũno wa Facebook tũkorwo ngĩona andũ a Facebook nao mena ndũmĩrĩri irĩkũ citũigie tondũ andũ a YouTube nĩtwakĩaranĩria mũno na inyuĩ. Na wewe hau TV-inĩ wĩyũmĩrĩrie na wĩhe hinya namba nĩ ciroka thĩinĩ wa TV ona we tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe tũgĩ connection as in we converse tũnĩgũkorwo tukiaranĩria hamwe nawe ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra. Ndĩmwendete mũno na tabarĩra yuma Mwihoko Muturire-Ini na ngetwo Aniji. My producer nĩ wenjetereire mwena wa Facebook akorwo gĩtwĩkĩrĩra ndũmĩrĩri mwena ũcio wa Facebook tũkĩone nĩ atĩa andũ arĩa me Facebook maratwĩra. Ndĩmwendete mũno na rũciũ tũgathiĩ na mbere kwarĩrĩria friendship tũtininete. It's a wide thing. Tũbatiĩ kuona na tũbatiĩ kũhoya Ngai mũno makĩria
atusaidie na atuthengerie arata aria wenye matarakeni arata aria matarakeni ya Ngai thini wa miturire itu akorwo akimathengia na ndimwendete muno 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 na ndimuragia kiuria kimwe atiri ithu twi Theophilus TV turi arata Ngai wewe murata wa Ngai ni wegwithanitie na Ngai ni igurire kugerera mauritu kana rero racemania maundu matiganite agagutaidia na agakorwo kurugama hamwe nawe mwena wa YouTube gona Shix Kapinga akajira haleluya ni moderator akajira tuned Sam Kush kuma mwena na Ikuru akajira Niko Mary Size akajira ndani. Thank you so much. Ngai wa moyo ro murathi matumwendete muno muno muno. Ngai wa moyo ro mutaithia aromugitira na aromuraria thayo nginya rire tugakorwo tukicemania muthenya wa rucio kuma thaa 10 nginya thaa 12. Bye bye. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.